Mbunge ya kaũntĩ ya Nyeri rĩu nĩ hetũkĩtie mbanjeti ya nyongerera ĩrĩa ĩkũhotithia thirikari ya kaũntĩ ya Nyeri kũruta wĩra wayo. Spika wa mbunge ĩyo agĩtarĩria atĩ rĩu aikari a Nyeri nĩ megũkorwo makĩamũkĩra motungata wegega kuona thirikari nĩ ĩkũhota kũhũthĩra mbeca. Project icio nĩ ikũhota gũtuĩka implemented na MCAs nĩ makũhota kuonania wĩra ũrĩa maruta, na ndĩreciria ona thĩinĩ wa county governor onake nĩ akuonania nĩ maũndũ ma development thĩinĩ wa ward mahota gũkorwo makĩoneka. Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ na ũiguano mwega wa executive na members of county assembly na the leadership ĩrĩa tũrĩ nayo gũkũ thĩinĩ wa assembly, nĩ twahota kũfactor ũhoro wĩgiĩ specific ward specific money ĩrĩa tũtũire nayo, na nĩkĩo mũrona rĩrĩa tũreragwo tũratuĩka namba ĩmwe kũringana na wĩra ũrĩa tũraruta. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbanjeti Gibson wa hinya agatarĩria atĩ kĩrĩa mekĩrĩire makĩria nĩ rũhonge rwa gĩthomo na ũrĩmi, kuona watho nĩ ũmathĩte kuongerera marĩhi ma arutani a natharĩ, ũndũ MCA aingĩ makenereire. Nĩ sectors iria ihutĩtio nĩ education na agriculture, kwa gĩthomo tukongerera mbeca, ta ũrĩa mũĩ nĩ tũrandĩkire arimũ a ECD permanent and pensionable, so it is going to cost the county government around 163 million. Twĩna mwĩhoko mũnene ciana cia nursery nĩ cikwaga gũkorwo igĩtwarwo private mũno, igatwarwo thĩinĩ wa public schools tondũ arimũ aitũ nĩ matuĩka stable na mĩcara yao. Oho mbanjeti ĩno nĩ yongereire wodi mũigana wa ciringi milioni 3.5 harĩ mbeca iria kaũntĩ ya Nyeri ĩheaga o wodi nĩguo gũkinyanĩria mendekithia ma aikari. Tũgũkorwo na 17 million o MCA nĩguo eke maũndũ itũra rĩake, na nĩ ndĩretĩkia itũra ritũ rĩa Kamakwa tũnyitanĩte kũrĩ maũndũ marĩa tũgũkũria. Kũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ town kwĩna anake metĩkĩte gũtiga njohi arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa river, tumetaga anake a river, anake nda ko ngĩmekĩra ciringi 500 iria gũkorwo ngĩmagũrĩra kĩndũ gĩtwo mixer ya gũkoroga kagoto na vibrator ya gũthondeka kagoto na kĩndũ gĩtwo poka. Ngete ngiri 500 ngahe polytechnic yo Thaya nĩguo mabundi arĩa makoragwo kũrĩa Thaya, plumber, mason, carpenters, mũndũ ena kothi na ndarĩ maratathi mathi hara polytechnic meke igeranio mũndũ agĩe na certificate. Thengia ya ũguo mbanjeti ĩno ĩheanĩte mũigana wa milioni 100 hamwe na thirikari nene gũkũ MCA makĩũria thirikari ya kaũntĩ kũrutithia mbanjeti ĩno wĩra. 100 million cia aggregation packs na yo national government ituongerere milioni 100 na nigetha tuthondeke mieke ya mawĩra ya mbeũ njĩthĩ, nigetha maũndũ marĩa mothe magwakwo gũkũ akorwo nĩ takie na nĩ tũratanya nĩ gwakwo kũrĩa mwena wa Narumoro Kieni, na nigetha tũgĩe na mieke mĩingĩ ya mawĩra ya mbeũ njĩthĩ. Nchi wa Nyeri nĩ etereire development, na rĩu tukirora ihinda rĩrĩa tũtigĩtie nĩ kuga nĩ mĩeri 5 nigetha tukinyie June, na koguo turenda kũria county government executive arm nĩ ati magerie ku fast track implementation ya budget ino nigetha tugĩe na ũhoro wa kũhe mwananchi wa Nyeri kĩrĩa agĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa budget ĩno kĩrathiĩ mohũthĩro-inĩ, kuona bilioni 6.1 irathiĩ mahũthĩro-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mahũthĩro kĩrathiĩ mĩcara-inĩ na bilioni 2.8 igathiĩ harĩ ũkũria wa matũra. Bajeti ĩno yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 14 harĩ 100 kuma ya mwaka mũhĩtũku, mbeca cia mahũthĩro ikiongerereka na milioni 500 na cia ũkũria milioni 400. Budget ino ya nyongerera ina makĩria ma milioni 400 cia ũkũria ũngĩringithania na budget ya mwaka mũthiru, na rĩu mũikari wa Nyeri etereire kuona kana nĩ gũkorwo akĩigua mũtũrĩre wake ũgĩcenjia kumana na mbeca ici kũrutithio wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, taũni-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Monene.